Akiaria hindi ya kwamũkĩra ndawa na indo ingĩ cia ũrigiti cia mũigana wa ciringi mirioni 90, gavana wa Makueni Mutula Kilonzo orĩtie magavana aruna ake mathing'ĩrĩrie thirikari nene kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra rũhonge rwa KEMSA nĩguo kũrũhotithia kũnyagia ndawa kauntĩ-inĩ hatarĩ gũcererwo. To lobby for them to get better resources from national government, because if KEMSA can give us these drugs within a period of an order, and they said 7 days, then there should not be a problem in this country. Mutula augite kuona rũhonge rwa KEMSA rutire rurahota kwĩyũkĩrĩria kuma igũtha rĩa COVID-19, thirikari nĩ batie kũrũhũra njeki nĩguo kũrũhotithia gũthinga mathenya marĩa makoretwo kuo na marĩa marahotomio kinyanĩria wa motungata rũhonge-inĩ rũrũ. But the COVID theft left a debt of 3 billion shillings at KEMSA. So I'm asking national government to refinance KEMSA. Oho agĩkũmithia maabitha amwe thirikari-inĩ cia kauntĩ arĩa makoretwo makĩhithania ndawa na gũcoka gũcienderia mũingĩ mathibitarĩ-inĩ, na augĩte wothe ũkũnyitwo nĩ gũtacũkĩrio makinya ma watho. Hindi o ĩyo gavana wa Kisii Simba Arati nĩ anyitanĩire na kambuni ya Huawei gwĩkĩra kamera cia CCTV mathibitarĩ-inĩ na ngari iria inyagagia ndawa na muoroto wa gũtigĩrĩra ndawa ici nĩ ciakinyio kũrĩa itanyĩtwo. CCTVs which can identify people even when they are in their own vehicles, when they are carrying drugs from here, and it can report clearly what is happening. Arati augĩte ũici wa ndawa nĩ mamwe ma marĩa mathũkĩtie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kauntĩ-inĩ ya Kisii, no thirikari yake ĩrĩcemba gũkinyia ũmaramari ũyũ mũthia. The internal auditor has confirmed out of 29 million is only 17 to be paid. Gavana Arati arĩtie hindi ĩrĩa aramũkagĩra mũrigo wa ndawa wa mũigana wa ciringi mirioni 27. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa mũigana.